Oguo tukwenda kwira andu atiriri leke twihoke Ngai uyu cenjagia maundu. Etagwo Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Eta Ibrahimu emwikire atia? Ibrahimu mutumia kere thata. No ni undu wa Ibrahimu gutwarana na Ngai, Ngai akihingura nda ya mutumia wake akigia mwana. Oguo ri tiga kunoga we uratuthikiria tiga kunoga, twarana na Ngai. Ikinya riu utigitie nikrio tu ugukinya Ngai aringe kiama. Mundu ni atige kunogio ni gutwarana na Ngai. Ngai atwarana na Jakubu amurathimire nginya akigia na indo cia uka kunengera muru wa nyina ihane tari ihaki nigetha ndakae kumuraga kana kihingi kia maitho nigetha ndakae kumuraga ona indo ariganirwo ni kumuraga kana kumwika uru. Njoroge witu Ngai uyu anatwarana na andu, Batimayo iguire Jesu akihituka akigwo ni ndingikara ndigitumumu ringi ni ngumukaira akimura Jesu muru wa Daudi ndaguthaitha unjiguire tha na ni undu wa kumukaira ri Ngai witu ni etikirire Jesu akirugama akimurio kwenda atia muthuri toni wetana muno wigwitana wetana muno akimurio kwenda atia kimani kwenda njoke kuona itura ri nyaririkiire ni kwaga maitho itura ri thindikite ni kwaga maitho andu mananuma ni kwaga maitho andu mananjikiria maria ni kwaga maitho ndanaga maundu maingi ni kwaga maitho miaka yakwa thiite muno ni kwaga maitho no kuri andu miaka thia ni kwaga maitho njoro na kubibia iwa kuri angi me maitho na matio na nginya iritu mangihikia Chokera au bishop au ne hafata au ule chokera hau koguo thina ni maitho kio kiuga uria wioneire uria wioneire negirire na kindu kiega oguo no nginya mundu akorwo na ki na maitho ma kuona. Oguo Batimayo akira Mwathani mathina maria ngoretwo ndinda mo mothe korwo ni wahingura maitho I know maya mathina no mehere to moko makwa makiri sawa mwili wakwa wothe wi sawa ndrenda tuki owe maitho akimwira soka kuona agicoka kuona tacuthiriria ni kuri itumumu ciari handu ciari 10 ikarite uguo ikiona Jesu muru wa Ngai ikimwira Jesu tuiguire tha tuhonie murimu wa mangu Maandiko maugaga Jesu akimera thimu kionanie kuria thinjiri Ngai andu acio the makihona murimu wa mangu. Njoroge no nginya turege muturio turatura no nginya turege guikara na mirimu thiini witu tondu maandiko maugaga mijeredi kana mitunderia Jesu ahurirwo ni tuonagia ni kuri andu mahonete kanza ni kuri andu mahonete mirimu ya mithemba mingi uguo ri Jesu ni ahonanagia uguo no nginya turege tiga gwitikira guikara uguo ona ngi matigirwo Njoroge ni andu yang ni atumia yang matigirwo ni athuri ao ni matie kuga mahikire Jesu aca kwi maundu Jesu atari gwikira na nikio Paulo augire atiriri mundu akorwo ndakinyitie miaka 60 ni ethe mundu ni ethe mundu akorwo ndakinyitie miaka 60 gutire mari na atie kwita wa ndigwa gutire mari ongi urethwo na nikio onaga reke ngwire Njoroge gitu atumia no metagwo andigwa athuri gutire wa ndigwa Ibrahimu riria atigirwo ni Sara na aria na miaka 120 agiatha miarama aikirie ketura na maandiko mauga mundu athome thaburi 20 mundu athome kiambiriria 25 maandiko mauga aikirie ketura na ari mukuru na makia ciana ithathatu muthuri wa miaka igana na no kore mutumia aratigwo na miaka 30 miaka 40 zoke ni aikirie Jesu muthuri ni kwibanga na gwiciria na watumia matie uikara uguo na Paulo akiuga atumia acio matikae guteithio ni kanitha matikae gukwirwo ni monio kwirutira wira na moko mao na guteithia ciana ciao na gukua mirigo yao uguo Ngai ni arenda wikare ta mundu wite mucemanio wiuria atiri muturio no guo kairuthu atatigirwo
nä atigirwo after miaka 10 atigwo after miaka 10 akiarora meciria na akira Ngai njikira kiundu na Ngai ayuka gika kiundu aikirio ni gitonga kinene muno getagwo Boaz na agituika mundu wa bata uguo Njoroge tuge atiriri Dr. Njoroge ni kuri Ngai uracenjia maundu na ritwa rigwo nawe witagwo Dr. riroturana na indo iria ciumanaga thutha na udokta cokera hallelujah hallelujah maritwa maria twitagwo Njoroge turohana uguo ndetwo bishop ni ingie na indo ciana bishop wetwo muhonokia na indo ihana muhonoki wetwo ndagitari Njoroge gia na indo ihana ndagitari ndamukira indo ihana ndagitari hallelujah na nä magekera wĩira ona nä hana hakandĩkwo ta ha Jabezu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ndĩarĩ no kaĩ Ngai kwina Njoroge chapter 5 na Mũirũrĩ chapter 4 mabiũ kwĩ Ngai ũreka maũndũ noguo nĩguo tũngĩra andũ a Ngai rekei tũhoe rekei tũmwĩtĩkie no tige kũiganĩra na mũtũrĩre ũcio wĩnaguo Ngai no agũtware hau rũgonga Ngai no akũhe kiugo atakũhete rekei tũrege aiko twitaga Ngai baba ti anku Njoroge na Ngai uti wa mbare ya mundu Ngai gutiri kindu atangituhe uti wa mbare ya mundu ati mundu no amuhingire ihingo uyu ona ti wa pastor aca ni aria nginyete ti kuwerwo ni pastor ni kumenya kiria itari na ngetia Ngai mabiũ no na ruo nderetia Njoroge ona utuku umuthi utanathira no ngwitia to no ndiramubatara andu no mone ta njiganĩire no ndiganĩire kwi maundu manene muno ndirabatara ndirakiona kwina ngiekeire na ngamenya ni my brothers na my sisters akimekira ati andiga biũ nginya ndimuririkanie ndio ha mwathani hallelujah Ngai nĩ mwega amen wow twarega ni twarega ni utuku wa kurega na ni twarega guikara hau ari twarega andu aingi ni aria maiganirire niguo mundu akeiganira guthi maguru mundu akeiganira o kanyumba kau mundu akeiganira o haria tu akoragwo na andu nginya makeiganira na thina na kuiganira tuvia tunini Njoroge utinde ukinegena ati economy ni thire iguru maguta ni mwatharia gutwarira iku iguru nginya urigagwo bio gutwara ku uragie niki maguta matari kinya 300 wone kwa gutwara mbia Ngai ni akurathimire Ngai akurathimite nenda indo andu magiteta ni mutu we ndungiteta we murathime ono arigwo niki kiragia andu na Ngai uyu uri tuga tutimwita niko is our father na nginya riu aria mena ciana nginya ciana cio itimetaga guka ithuothe ni baba o mundu wothe na kio kiu Njoroge ri hindi Jesu ugire atiriri ti kihoto mwaneti ithe mugate amuna ihiga ti kihoto uguo hindi ciothe ithe wa mundu agie ni gukorwo na kiria mwana aretia very true no ri ithe uyu ri we ni ari ithetagia nigetha nake akorwo agitio ri to riu nie ni njitagwo baba na ni njitagio ri nie ndi baba njitagia nigetha ngitio ri asante sana Bishop na nä njå andå nä aingä må no mararega niguo nona angäkorwo nä weike tondå aingä no ta Jabezu tiga rä u kwaramä rio aingä nä mä haka twekä niguo å kauga nä ta rä u single mother akauga nä u niä ndingä kä ra haha tondå ndä single mother hena atungatä ri meä kä rä ire mä haka na nä twarega thä na tondå twarega kuiganira na thina na kiu kinini na tudauga no gwitia na no kuhoya ri twitie Ngai na tumwitikie tuikare wega nake gutiri kindu atangituhe mwathani arauga ati twamuigua na twamwathikira iyo ni Isaya 1 mwari wa 19 twamuigua na twamwathikira indo iria ciothe njega cia thi ati mani citu Njoroge ciothe kwanja arauga ciothe amen ciothe amen amen agacoka akauga thiini wa Johana
15 mweri wa mugwanja mwaikara thiini wakwa na kiugo giakwa giikare thiini wanyu hoyai kiria giothe mukwenda hata kama mtu anataka mugithi kabisa train mugithi ohoe Biblia inasema ohoe kiria giothe ukwenda Ngai ni egukuhe bas ndika ndakurutire njoroge wira he muiritu ndathire kuhoera ngigwa Ngai anjira uyu agite gukorwo ahikite tondu endaga kuhikio ni muthungu na ndari amenya uria ngicemania nake no ngimwira Ngai ni wombire athungu ndamuigirira moko muthungu aumire Norway na akimuhikia no muthu ni muikari wa bururi ucio gutiri kindu Ngai atari unoru wenda kamucaina manoge guka metana gecangu no geguka Ngai era indo icio he mundu auga haleluya nene haria gugiciria maundu ni mega thank you muno Bishop ndirenda twambe tuikiria hanini